tumenyerera na gutuiguira tha na ningi gutuhe kanya ga gukorwo tuli kuo muthenya wa umuthi twina mihumu ya muoyo. Ni turagucokeria ngatho tondu Ngai nuonete kwagiriire ithue gukorwo tuli kuo muthenya wa umuthi. Ni turagucokeria ngatho Ngai ni tondu wa nginya maundu maria mothe maragithie na mbere ona thiini wa bururi wa Kenya. Ona riri kieha kironekana gukorwo kigumeire bururi uyu na njira nene ni ndu wa kwehererwo ni umwe wa atongoria mwathani. Ni twahoya ati Ngai uthie na mbere na kumiriria family cia kana family ya mutongoria Raila Odinga na ona nginya bururi uyu wothe wa Kenya Ngai ona aria othe maramuwi na njira imwe kana njira iri ingi. Ningi ni twakihoya ati Ngai ni uguthie na mbere na gutongoria bururi uyu na ni twakihoya ati ona tukiambiriria umemerekio uyu ni ugutwarana hamwe na ithue Ngai maundu-ini mothe na ni ugutuhe hinya wa guthie na mbere na kuruta wira uyu. Ni twagucokeria ngatho na twiga moko-ini maku ona mwiroreri wa Kameme TV ni twamuiga moko-ini maku na twakwihokera ati Ngai ni ukumutongoria maundu-ini make mothe na twahoya twitikitie ithuothe tuge amen amen amen. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV ona aria makiambitie gutwariria rucini ruru rwa mothe. Ni turacokia ngatho ni undu wa gukorwo mutwihokeire ihinda ria gukorwo mugitwirorera na gutwihokera ihinda ria ati tukorwo tugikumenyithia maundu ria makihana mwiroreri wa Kameme TV. Na undu ucio tutikiwoyaga na njira huthu kuria mutambo-ini wa Facebook tuli live ni undu wa we ungikorwo hihi ona ukienda kumagara no tuone mutambo-ini oro uyu wa Facebook Kameme TV Kenya na ni tuguthii uguo tutwaranite wega. Reke riu twambe twamukire urathi wa riera uria ugukorwo hana rucini ruru rwa umuthi tucoke tuingire thiini wa kurora magatheti na tukimenya uria magatheti namo marakiuga rucini ruru. Ndugathengie mutambo.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ twacokereria twenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrora magathĩti ũrĩa mahana na mbere ndaya njĩtĩkĩria ngũririkania atĩ Stahili app rĩu nĩ yũkĩte gũkũguna mwĩroreri wa Kameme TV na rĩu Stahili app ũngĩmĩ download thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ĩrakũhe kanya ga gũkorwo ũkĩhotanĩra iheo cia data bundles na cashback thĩinĩ wa thimũ yaku. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũcokia ciũria thutha wa download Stahili app, ũgagĩcokia ciũria iria cikĩũrĩtio thĩinĩ wa app ĩyo, na nĩ ciũria citakĩrĩ nditũ, na wagĩcokia ciothe gatagatĩ-inĩ ga gũcokia nĩ ũgũkorwo ũkĩũrio wĩkĩre special code. Wakĩũrio special code ũgagĩkĩra Kameme FM, not Kameme FM, Kameme TV, nĩguo ũgagĩkorwo atĩ nĩ wagĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ na njĩra ya gũkĩheo data bundles. Worio wĩkĩre special code ũgekĩra Kameme TV na no ũhũthĩre Stahili app gũkorwo ũgĩka shopping mwĩroreri wa Kameme TV, na wahũthĩra Stahili app gwĩka shopping nĩ ũraheo cashback. Na rĩu ũhoro ũyũ ũgũkinyĩire tondũ kũrĩ na ũnyitanĩri mwega ũrĩ kuo gatagatĩ ka endia a indo mwanya mwanya, matuka na athondeki a indo, ũũ atĩ wagũra kĩndũ na wahũthĩra Stahili app ũkaheo data bundles. Ũcio nĩ mũbango mwega ndĩragĩthio na mbere na gũkũririkania, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩririkananagia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩrora magathĩti ũrĩa marakiuga rũcinĩ rũrũ, tondũ tũkĩrĩ namo twĩna ngathĩti ya People Daily. Ĩno ũmĩonaga na njĩra ya kĩmĩtambo, na no harĩa mũtambo-inĩ wa People Daily ũgacoka ũgakorwo na ngathĩti, tũgakorwo twĩna ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. No ngathĩti ĩno ya People Daily ũmĩonaga na njĩra ya tũhũ, hatirĩ ũhoro wa atĩ he kĩndũ ũrarĩhio. Kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthoma ngathĩti ĩno na njĩra hũthũ, na ndĩkĩrĩ ũritũ wa kũmĩthoma atĩ anga sijui wa click anga nĩ ũkwĩrwo anga subscribe anga aca. Nĩ ũgathiĩ ũthomete maũndũ magakorwo makĩrĩ mega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ atĩa ngathĩti ici cirakiuga, na tũkĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Eston Maina. Nĩ atĩa Eston? Nĩrĩ o thayũ. Niĩ no gũcakaya ũgwĩtana njia no ũhe mweke njakaya na Kenya. Ngwenda njoe mweke ũyũ ithenya-inĩ rĩakwa ndĩ mũndũ kĩũmbe ndĩ Eston Maina, ithenya-inĩ rĩakwa ta President Eston, mũtongoria wa arutwo othe a Mount Kenya Region, na ithenya-inĩ rĩakwa ta Ndume Fresh ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Laikipia West, ndume ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya Raila Odinga, arata ake othe, arũmĩrĩri ake, bũrũri witũ wa Kenya, gĩcigo kĩa Africa na thĩ yothe handũ ya rũma, na andũ arĩa othe baba ararũagĩra, arĩa mareyũria kĩũria gĩkĩ mena nganja mareyũria rĩu no rĩ marũagĩrĩra tondũ mũrũĩrĩri wao nĩ ehera. Ndenda tũmomĩrĩrie na rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ wĩrĩrio kana nĩ ũrũĩ Oscar. Ngwenda tũgerie gĩbungo kĩmwe na mwĩroreri witũ harĩa arĩ onake tũteithie tũine gĩbungo kĩmwe. No tũkũithie nĩguo tiga warĩ mwena waku ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega, igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Ũguo mbara iria ciothe mũrarũagĩrwo nĩ baba ndĩ mũrĩrũagĩrwo nĩ ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, na ndarĩ ahotwo mbara. Ũguo ũhotani ũcio nĩ wanyu, korwo tuĩka guo. Nĩ kinda ingĩtua kũina rĩ
Ingetua kuina ri ni nyina na mugambo witagwo Tena Tena aya on a serious note on a very serious note uina na uria mushake piu Tena mama Tena nyo jigua ijeke gwe soprano nyinaga na mugambo witagwo Tena mugambo ucio riu ni mwega ta riu toguo raina ri koro kino wa heki ndako heki iri ratwarana nani ene ingi ahota gukunengereria thauti ire uguo tugacemania haria mbere ni witagwo Tena ni kware na Tena 1 music festival Tena 1 Tena 2 kware na soprano kware na bass 1 riu ni ndai na bass 1 nie ni Tena na ndi meinangite na by the way tondu ureciria ni itheru kendigira icio hau no ina ki ndina ki uhete ki ire njega ri ni undu ndaura ndigutinda ngikuinta acha aru tondu tukiri horo-ini ucio wa macakaya ri niguo no na ithu no turagicakaya na bururi mugima twi ta ceceni ya Kameme TV niguo kurumirira gikuo kia Raila Odinga maundu ni maingi muno maragio tetine niguo na ne maingi mahanikaga otetine niguo ringi andu ringi magakienda ringi gukiona uteti riri urathakagwo kana njira ino ringi murugamo urari uyu kana uri ungi no tutingeheria umwe wa gukorwo atiriri Raila Odinga arari gitugi kinene thiini wa bururi uyu wa Kenya na ungirora history ya andu aria makoretwo mari ni njui murutwo wa political science na riu murutwo wa political science history no nginya ni ucemanitie nayo na njira nene ungirora history ya andu aria tuge magikoragwo muhari-ini wa mbere haria either kurwirira wiyathi wa bururi kana guka kurwirira second liberation ni andu anini muno matigarite no moro urari na igweta rinene muno ni Raila Odinga koguo ni ugukora riu ni ta yani kwehera gwake kwina kaundu kweheria nginya history uria aramiheanaga bururi-ini uyu awarugama wajua tukaanza tukaenda tukafika tukafanyika ukaigua mundu ucio hena history nayo ya bururi riu no tugugicakaya hamwe na bururi wa Kenya gitaro kia Africa ya irathiro kiria ni ukuririkana nginya ni ahuranagira giturwa kia AUC gitaro kia Africa ni akoretwo mutongoria ukoretwo akionekana kwenda gitaro kia Africa na njira nene muno hindi no ararwagira giturwa kia AUC ni arathire mabururi maingi muno thiini wa Africa na ni kumenya uhoro ucio warehirwo ni former president wa Nigeria Obasanjo uria ngwiciria ni murata wake wa kuhi muno koguo thiini wa gitaro kia Africa no mundu uragitamburikite ona mabururi-ini ma ruraya ni onaga ni umaga haha agathie ruraya akaheana ndumiriri akaraniria na Kenya aria maikaraga kuu akona mweke ucio wa nginya kwaria na atongoria angi ni aheanite rugano rwake akauga anathomera bururi wa Germany na ngwiciria ni ari na kaundu ga kwenda bururi wa Germany na kaundu ga nginya akiaria maita maingi ni ukuigua akigweta uhoro wa Germany so ni tugucakaya twita bururi ona tweheretie maundu mothe maria ringi magikoragwo ku makiri maki uteti bururi ukiri ihinda-ini ria gucakaya ni tukorwo tukimenyithia mwiroreri uria maundu maragithii makiyumiragia thiini wa gatheti ya Daily Nation na gatheti oro ici ingi Raila Odinga niguo uhoro uria uhetwo ritu kana gikuo kia Raila Odinga nikio undu uria uhetwo ritu na njira nene muno na thiini wa gatheti no ya People Daily maugite ati Raila Odinga ariwe gitugi kia maundu megemainie na democracy guku thiini wa bururi wa Kenya ni kuririkana Raila Odinga ari gitugi kinene kia maundu megemainie na democracy thiini wa bururi wa Kenya na rugano ruru rugagitamburukio kuma karatathi-ini ga gatatu guthii uguo guthii na mbere nginyagia karatathi-ini ga gatano karatathi-ini ga gatandatu na ka mugwanja uhoro wigemainie na Raila ugagitamburukio na njira nene na ona hihi tutanakiingira kuona uria Kenya maracakaire uhoro wigi democracy toguo rugano ruru rurakiuga Raila arari gitugi kinene muno kigimaine na democracy hihi ndio ni maundu mariku ungikiririkana na gukuruhania na Raila
na gukorwo aigituge kia democracy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Niguo niĩ ngĩanjia gũtaũkwo kiugo Raila Odinga ngĩanjia kũmũmenya rĩ, ngwĩciria niĩ anga ndamenyire siasa ndĩ kana ndĩ kanini mũno, tondũ nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndokire kũigua Raila Odinga nĩ rĩrĩa ngwĩciria athire Uhuru Park akiuga Kibaki tosha, rĩrĩa kĩama gĩa KANU gĩetagĩrĩra Moi ahe either Saitoti kana tuge Raila Odinga arĩa makĩrĩ atongoria tũgĩru a KANU maheo mweke ũcio wa gwĩka kuoya bendera ĩyo ya KANU, akiuga ũrĩa gũtigĩra nitakayemwachia si mwingine ni Uhuru Kenyatta. Arũgamĩte hau thutha ona ndiũĩ kana nĩ araneo mũthĩgi ũcio wa kĩama gĩa KANU. Hĩndĩ ĩyo nĩguo warĩ na tharĩ rĩu? Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩ na tharĩ rĩu hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ndirikanaga gĩthurano kĩu rĩ, ithurano tũgĩtara kura rĩ, ti torĩa ciatũranagĩrwo hamwe, wathomagĩrwo constituency mwanya rĩu mũrĩheo ciothe hamwe gĩgĩũka gũthira. Rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndarutithagio nĩ mũthee wakwa na ngwĩciria nĩ andeithirie mũno gũkorwo ndĩ siasa-inĩ nĩ kũnjĩra nyandĩke, we kwagwetwo kũndũ andĩka. Rĩu ndarutire wĩra ũcio wa gũturanĩra, tondũ niĩ to mathabu nĩ ndatũĩ ndĩrĩ o kanini, nĩ ndamateithirie gũturanĩra kura icio. Rĩu hau niho ndakĩmenyeire Raila Odinga, ngĩcoka ngĩũka ngĩmũmenya campaign ĩno ya chungwa. Hau niho ODM actually yathondekeirwo magĩbinga gatiba njerũ ya mbere ĩrĩa referendum ya 2005 ĩrĩa Mwai wa Kibaki ahotirwo. Na ũngĩhota president kĩndũ gĩtagwo referendum nĩ ũkoragwo hotometie chances ciake cia gũkorwo agĩcoka, na nĩkĩo he struggled so much in 2007 no nĩ macokire magĩka referendum ĩngĩ ya katiba njerũ, na Raila hĩndĩ no akĩrĩ mwena wa yes, mũndũ wakĩrĩ mwena wa no nĩ William Ruto. Ũguo he has played a very major role nĩguo tũkorwo na gatiba ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ, tondũ rĩrĩa amĩbingire ndĩahetũkire, no rĩrĩa amenyitire mbaru nĩ yokire ĩkĩhetũka. Nĩyo gatiba ĩrĩa thaa ici tugaga nĩ gatiba one of the best constitutions in the world. Ũguo no tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ithenya rĩrĩa akorirwo akĩrũgamĩrĩra nĩ kũhakikisha Mũkenya nĩ aheo gatiba, atĩ hĩndĩ ciothe tũtirĩkoragwo tũkĩrora president, tondũ tene hĩndĩ ya Moi twakoragwo na a very powerful president, na ona Kibaki ngwĩciria he was a very powerful president. Uhuru wa Kenyatta ndakorirwo ena mahinya mau, tondũ nĩmo manyihirio nĩ gatiba gaka karehirwo nĩ Raila Odinga, na tũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo devolution. Tene no nginya mũngĩinamĩrĩire mũtongoria wa bũrũri mwĩhakanĩrĩre nĩguo akĩgerera kwanyu amwora na ritho rĩa tha gũkorwo na development. No na maũndũ mau nĩ macenjirie na gatiba ĩno njerũ. Ũguo bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ njamba ĩrarũagĩra mana kĩhoto, na ĩrarũagĩra ĩkaiga bũrũri mbere akeiga thutha, tondũ mũndũ wagĩthire nginya 1991 hĩndĩ ya multi-party democracy, rĩrĩa oraga agĩthiĩ exile ambire gwĩtwo mũtungatĩri nĩguo ahote kuma Kenya, agĩcoka agĩthiĩ gwĩtwo Mũganda, agĩtwo rĩu ningĩ Mũithĩramu nĩguo ogetha ahote kũra, ahote gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo exile, athire Norway. Ũguo nĩ mũndũ ũgereire nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, mũndũ wohetwo nginya njera nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Ũguo nĩtwagĩrĩirwo gũtĩĩa the struggle. Ona ngwĩciria 2022 nĩ ageragia gũtũhe story ĩyo, ũkaigua Gen Z makiuga matirenda history, no nĩ wega ũmenye history yaku harĩa umĩte nĩguo ũhote gũtĩĩa harĩa umĩte. Mũndũ nĩ aroraga na thutha akona harĩa umĩte nĩguo agacokeria Ngai ngatho nĩguo ũhote gũthiĩ mbere. Mũndũ maugire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndũramenya kũrĩa umĩte nĩguo hena ũhotekeku mũnene mũno ndũramenya nginya kũrĩa ũrathiĩ. So nĩngwĩtĩkanĩria nawe hau. Na rĩu mũthenya wa ira thutha wa ndũmĩrĩri gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ atĩ Raila Odinga nĩ ahurũkĩte, na atongoria matiganĩte nĩ marakĩrutire ndũmĩrĩri ya Kenya nao no marakĩmũcakaire mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ndenda hutie ndũmĩrĩri ta igĩrĩ ũguo ithatũ cia a Kenya arĩa maragĩcakaire Raila Odinga, na ona president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩ arathire nginya kũrĩa kwa Raila Odinga mũciĩ, na aragĩcakaya na family ĩyo na mama Aida Odinga na family members arĩa marakĩrĩ kũu ũguo, na arakĩrekereria ndũmĩrĩri. Nĩ tũgũkorwo hihi ngĩenda kũigua meciria maku
megemainie na ndumiriri iria president ararekereirie na uria ironania ndugu ya uria yamatite kana uria yakihanaga. Mundu gwitwo Belvin, not Belvin, kana umwe wa Kenya aragitwo Alex Gombe araugire ati ni ndirahete Raila gitio giakwa giothe tondu arari mutongoria wikuranire thiini wa thirikari ya Kenya. Kiama kia ODM ni kiorwo ni gitugi kinene na rucio rwa kiama kia ODM uronekana ta ungikorwo hihi utari mumukanu wega kana utari no theri mwega. Ucio ni umwe wa mundu andu aria maragicakayaga Raila Odinga. Mundu gutomeri wa Nyonyi arauga ati data nyina wa ciana kana data muciari uhoro uyu ni uraginyeire na njira ndito muno. Nie ndurite nyitireire Raila Odinga ni tondu ni arwagirira ihoto na akaroirira bururi gukorwo we mwegega na ciana citu gukorwo ciina bururi mwega. Na angikorwo ona gutwika ati no arakiri na utigiaru wake na rimwe ringi agatua matua mataragitwaranaga na uria we angienda kana mundu ugwitomeri angienda. Agakiuga ati we ni arari na wendo utari wa kwigirira wegemainie na bururi wa Kenya. Reke twambiririe na hahoguo hari kaundu kagwetwo kegemainie na ngwicira rugano ru no rutabroketio ni ngatheti ya People Daily kegemainie na gukorwo ati ni mutongoria uragitikite muno thiini wa thirikari ya Kenya. No ODM ni onekana ta yate gituge kinene muno. Ndiu kana ni ureciria ta mundu gwitwo Alex Gombe ODM ni yate gituge kinene muno? Gwiciria ODM ni yate gituge kinene muno tondu ona riria kuma baba ajie maybe kuhinyiririo ni mwiri hanini na majie gukorwo na reciria ria kindu gitagwo succession ni gwakorirwo na miaho ya njiriirie guka ODM ya atongoria ri makiriho aria atene matireiguithania na aria maraita the young generation leaders aria riu marakiona niho mageirwo kuerera ituika riri na kuri andu aria marari ODM okiugo baba ona ti murugamo wa kiama ona ti wendi wao wa maybe kurowira bururi no kiugo baba nikio kiramaigite ODM nacio nio magukorwo mari andu a mbere aria maybe magukorwo makieherera ODM tondu gitumi kiao gia gukorwo ODM ndigwiciria ni magukorwo nakio ni kurare na arata hakuhi muno a baba aria mahetwo iturwo ni kiugo gukorwo no rata na baba ona ti ti ndumiririria maheaga a Kenya ti kurwira Kenya no kiugo tu thiriti yao na Raila Amolo Odinga acio nao ni ngwiciria ni magukorwo na ihinda iraya muno gukorwo makirwirira iti ciao na ni hakiri na aria twitaga the ambitious aria marakiendaga kuoya utongoria wa ODM na ngwiciria riu ni hindi marethagathaga na warora nginya ndumiriri ya ODM ni ukuona thaici ni kwina oka tondu ni ndronire ndumiriri ya MC wa ngwiciria ni MC wa Kilimani Matalai kiheana no akirereshwa ai okay no ire obithi ngwiciria Kilimani ni wadi etagwo kileleshwa na naraheana ndumiriri arauga ati uri urarereria kiama kia ODM ni mundu gwitwo Oburu Oginga no ni harare na backlash nene muno ya rumiriria kiama kia ODM tondu maroragia Oburu Oginga eha structure ine ya ODM tondu ngwiciria party leader herare deputy party leaders nio makiagiriirwo gukorwo makirugamirira ithenya riu kana chairman wa kiama either Gladys Wanga chairman kana hakorwo ni deputy party leaders governor wa Githii Simbarati kana wa Vihiga Osotsi kana wa Mombasa riu ni kurare na ciuria nyingi muno niki kingituma ODM tu a family party tondu ni hararega confusion ati Oburu Oginga rokera hana kiama kina party structures na nona ngucanio ni ajia otene na tutire ginya turathika Raila Odinga oguo kiama kia ODM ni gigukorwo gikiheana ni kiagiriirwo gukorwo gikiheana mwerekera kiuge kana ni kiraikara thirikari-ini kana kiraikara mung'ethaniro tondu kiaga gwika uguo tena muno gukorwo makianjiria he fata makorwo magika maundu mau tene tondu maga gwika uguo
andu makugucio o mundu na mwena wake. It is very important kuga atiriri tari uguo mangianjiria kuheana ndumiriri ya kuga ati guguikara kana uri niguo githi titagukiuga ati ona matira mundu Odinga ya kumutia no mamutie na kuga kioneki kiria kirari giake no kio makorogama nakio. Bata wa kuga uguo ni atiriri ni undu wa arumiriri yake, tondu arumiriri yake no nginya maheo kindu gitagwo direction. Mero atiriri tondu this is politics na it is very opportunistic kuria atongoria makuoya mweke ucio kuheana mierekera yao na matigukorwo makiaririria kiama. Uguo he bata as early as possible uroraga ati morning kana ki you have to do what is necessary. Tondu maga gwika uguo mahetukwo ni ihinda he aria maguko mahegana nawe ringi mahetuka gwiciria marikia kana twarikia twita bururi kuhurukia baba ndigwiciria ntwagĩrĩirwo gũikara makiria ma wiki ĩmwe tutarĩ tũraigua ndũmĩrĩri ya ODM. hau onani no nyite mbaru ngũĩ meciria maku rĩngĩ marenda kuga rĩngĩ ta ihinda ta rĩrĩ ũguo kwĩna ngucanio ũguo. Aca thaa ici ona mũtongoria wa bũrũri nĩ araugire kwĩna thikũ mũgwanja cia gucakaya Raila Odinga. Uguo icio tutingĩtĩkĩra gucithukia. Twarĩkia gucakaya rĩ he bata tumutie na kuheana direction ya kiama giake kiria tuwe kana tumuwe nakio. Alright, na gwendete kuigua uria hihi meciria maku makihana megemaine na ndeto yo na ndeto ĩngĩ. Raila Odinga ni arakĩrũgamagĩrĩra justice na akarũĩrĩra Kenya. Hihi kaundu karia ringi andu ringi marorania ni ati maundu maria Raila Odinga arũĩrĩire kuma riria akiambĩrĩirie oro miaka yo kugwetete hau gabere miaka ya early 80s 90s oguo guka as late as mirorongano ĩrĩa ĩrekagwo 2023 na guthondekwo nginya kwa Nandiko na maundu macio mothe na report iria ciothe cithondeketwo ringi ni undu wa maundu maria akoretwo agitindika. Do you feel kana ni urona ta hihi maundu macio either makinyanirite kana ringi marikinyanira? Gwiciria Raila Odinga ni umwe wa aria maigĩrĩire foundation ya gutwara bũrũri haria tũngĩenda bũrũri ũyũ ũkorwo ũgĩthie. Na gwiciria Raila Odinga ni mundu utaratuagirwo cira wega muno. You know, history has not been just to him. Tondu hari Raila Odinga ri Kenya hana muhiki muthaka uria hindi ciothe ugeragia ugeragia reke tuge kumuikiria mbuthi niguo aingire box. No hindi ciothe muhiki uyu akaga kuingira box no akaigua uru ona you are moving on. So Raila Odinga, Kenya to Raila Odinga is like that beautiful woman who he has been throwing advances towards, and the moment he tries to move forward and cannot to move on, he is judged for that. So ni gukora ne mundu ugeretie maita matano gutongoria bũrũri uyu na hindi ciothe mu Kenya akamwira eterera na riria ona okay tondu riu ni ndamuhoya utongoria ni mwanyimari reke ngigerie kuheana experience iria ndinayo kuri thirikari iria kiriho nyone kana no njenji undu mwe kana meri. He is called a traitor na kaingi etagwo uguo ni andu aria ona matamuthurire. So ni mundu rari na ihinda iritu muno ria kugeria gwika uria kwagiriire na mu Kenya, no ni ararugamaga na uria we oi kwagiriire. Aikorwo arauga renda kuruira thayo ni arathiaga rimwe nginya akaiga maybe ambitions ciake thutha na akaiga maybe uri mwerekero uria kiama kingienda oe akawiga thutha akaiga Kenya mbere. Uguo gwiciria ni mundu urageretie kuonia bũrũri uria twagĩrĩirwo gukorwo tukirugama na bũrũri wenyewe na democracy. Kihoto kia hotomio gia Kenya ni arathiaga bara akauga Tuesday agorikano muno na kuga Tuesday na ni acenjetie electoral reforms muno cia bũrũri uyu tondu tigane Raila Odinga guthie igoti gukorwo for the first time nginya tukiona githurano gigiteanirio na gwiciria mawatho ma wikia wa kura magikorwo riu makirumirirwo muno makiria tondu igoti ni riaturire. The process is more important. The process ni important nginya kuri the total number of votes. Ati tuhuthire njira iria yagiriire onokorwo
kura nĩ ciagĩrĩire iria ciĩho tũhũthĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtara kura na ngwĩciria ona moving on to 2027 ngwĩciria IEBC ĩgakorwo ĩkĩhũthĩra direction ĩyo ya igoti ĩrĩa yokire nĩ ũndũ wa Raila Odinga atĩ the process kĩndũ kĩa mbere tũgũtĩa nĩ process ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo tũkorwo na maumĩrĩra marĩa magĩrĩire. Alright, macio no mamwe ma maoni marĩa makĩheanĩtwo nĩ andũ kana arĩa maragĩcakayaga ndũmĩrĩri cia macakaya rathati maoni ndũmĩrĩri cia macakaya na nĩ nyingĩ mũno cigĩcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno no harĩ na ĩmwe ndenda tũkorwo tũkĩrora nĩguo tũcoke tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũkĩone nayo kana hihi ĩkĩrĩ na ũndũ tũngĩkĩoya hau ũguo. President wa tene Uhuru wa Kenyatta otoguo gũgwetete nĩ arakinyirie kũrĩa thĩinĩ wa mũciĩ wa Raila Odinga na aragĩcakaya na famĩlĩ ĩyo ĩgĩtongorio rĩu nĩ mama Aida Odinga na rĩu nĩ arakĩrekereirie ndũmĩrĩri yake ĩrĩa ĩcabithĩtio oro ũrĩa aramĩandĩkĩte no kaũndũ kamwe karĩa arakorirwo akĩgwetania ũhoro wĩgĩmaine na ngwatanĩro yake na Raila Odinga na mũno ĩrĩa yonekanire kũrũma thutha wa ngeithi iria mageithanirie nĩ ũkũmenya atĩ President Uhuru Kenyatta nginyagia hĩndĩ ĩno ya campaign akorirwo akĩmũtindĩkĩra kana akiuga ũyũ rĩu no ũbatiĩ gũkorwo akĩoya ithenya rĩrĩ na ona thutha ũcio President William Ruto ahota President Uhuru Kenyatta nĩ arũgamire na akiuga niĩ nĩngũneana matamu ma wathani no president wakwa nĩ Raila Amolo Odinga. Ngwatanĩro ya atongoria aya erĩ no rĩa yacokire kũguna bũrũri na nginyagia ngwatanĩro yao ya hau gabere ũngĩmĩtarĩria na njĩra hana atĩa? Ngũmĩtarĩria ndĩta mũndũ kĩũmbe ũrĩa niĩ yanjenjirie nĩ ndirikanaga ngeithi icio cigĩkĩka ndarĩ internship ya Ministry of Foreign Affairs na proximity yayo na Harambee House nĩ bara cigayanĩtio na bara na nĩ ndirikanaga tũkĩona delegation ya kana convoy ya Raila Odinga ĩkĩingĩra Harambee House tũkĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩguo tuonire mageithania na Uhuru wa Kenyatta na tũkĩrigwo kũrathiĩ atĩ na mũndũ ũyũ mũng'ethanĩro na Uhuru wa Kenyatta nĩwe mũtongoria wa bũrũri na kumania na hau akĩheana ndũmĩrĩri atĩ nĩ makorwo magĩka ngeithi na nĩ makũrutithania wĩra hamwe na niĩ nĩ yanjenjirie mũno tondũ niĩ ngũrĩte Oscar itendete Raila Odinga na ngwĩciria aikari aingĩ a Mount Kenya nĩguo mahanaga tondũ tweragwo ũru wake hĩndĩ ciothe no Uhuru wa Kenyatta nĩ tũcenjirie na tũgĩkorwo tũkĩona muonere wa Raila Odinga tũkĩmũthikĩrĩria tondũ kĩrĩa twekaga nĩ kĩndũ gĩtagwo prejudice ona tũtiathikagĩrĩria kiugo atĩ wĩ mũrũmĩrĩri wa Raila Odinga na tũtiendaga kũigua nĩkĩ ũrauga tondũ wĩ mũrũmĩrĩri wa Raila Odinga na nĩ akorirwo agĩcenjia reke tuge generation ĩno yakwa nĩ akorirwo agĩtũcenjia na ũrĩa tuonaga Raila Odinga tondũ niĩ nĩguo warĩ mũthenya wakwa wa mbere ngwĩciria no njikare ngwatanĩro-inĩ ĩna Raila Odinga na nĩ twekire mũcemanio ngwĩciria na ayuthi kũrĩa University of Nairobi akĩheana youth agenda yake na kumania na hĩndĩ ĩyo niĩ ũrĩa ndonaga Raila Odinga ĩgĩcenjia biũ na nowe watũmire niĩ ngathiĩ ngakĩra Naikuru thiĩ mwena wa Western thiĩ mwena wa Nyanza Azimio Raila Odinga Azimio la vijana Western tour ũguo ngwĩciria nĩ yacenjirie maũndũ maingĩ mũno na toni nĩ ayuthi aingĩ mũno a Mount Kenya gĩcigo kĩa Mount Kenya atongoria ayuthi arĩa matangĩendaga kũigua tondũ ndĩrageria kũringithania gĩthurano kĩu gĩa 2007 ũrĩa nĩ twaikanagia mũno na andũ a NASA hĩndĩ ĩyo twaikanagia mũno nginya The University ya Nairobi tondũ kĩndũ gĩothe mauga twendaga tarĩ o maandamano na ithuĩ kila kĩndũ tũrauga monaga tarĩ o gwĩtĩĩa na tyranny of numbers no rĩrĩa mageithanĩrie tũkĩruta wĩra na andũ tũteciragia no tũgacoka kũruta wĩra nao rĩngĩ na ngwĩciria idea ĩyo noyo ona William Ruto aragĩire ararora ũrĩa mũtongoria wake ekire nake areka ũguo nĩguo atũgĩrie thayũ na ũrũmwe wa bũrũri ũguo no njokie ngatho mũno he Uhuru wa Kenyatta hau nĩ ũndũ wa gũcenjia muonere wa wa mũikari wa Mount Kenya wĩgiĩ Raila Odinga ndũmĩrĩri yake nĩ gĩcabithĩtio ya President wa tene Uhuru Kenyatta na njĩra njega thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily no ndenda thome paragraph ĩmwe paragraph ĩrĩa ĩrauga atĩ that journey kana reke nyambĩrĩrie however in the recent years a different bond was forged
one of respect, of shared patriotism and a common desire to see a united Kenya. Nĩ kwarĩ na kugeria kurehe bũrũri hamwe na nĩngwenda kũigua meciria maku megemainie na mũbango ũrĩa warĩ wa kugeria gũcenjia gatiba BBI nĩ njũĩ nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ mageria marĩa marĩ ho hau gabere no ningĩ BBI nĩ yagĩũkire ĩkĩhũrwo ũteti ũrĩa wakĩhũrirwo wĩ mwega kana wĩ mũũru ti ihinda rĩa kũgeria gwĩcunga kĩrĩa kĩarĩ kĩega na kĩrĩa hihi no ningĩ nĩ kwarĩ na matanya na matanya macio ndiũĩ kana nĩona ta marĩkinyagĩra. One of the things na rĩngĩ nĩ ĩrĩa ĩhutagia Mount Kenya na njĩra nene mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgai wa indo na gaka nĩ kaũndũ kagathĩkĩtwo thĩinĩ wa BBI no hihi nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa wakĩhũrirwo ihinda rĩu gũgĩkorwo atĩ ũhoro ũcio ndũnakinyanĩra. Ũndũ ta ũcio tondũ warĩ rĩciria rĩa atongoria aya erĩ rĩrĩa manyitanire nĩ ona torĩ kinyanĩra thutha ũcio. Reke tuge no hakorwo na possibility maybe ihinda rĩu nĩ rĩrĩa bũrũri ũgakorwo maybe na reke tuge that unity of opinion kana direction tondũ nĩ ndirikanaga ndarĩ ũmwe wa yuthi arĩa mahetwo mweke ũcio nĩ Uhuru wa Kenyatta gũthiĩ kũrĩa Kenya Methodist University tũheane mawoni maitũ megiĩ BBI na kĩrĩa twarũagĩra mũno nĩ kĩu ũrauga one man one vote one shilling na BBI kĩrĩa yageragia gwĩka yageragia kũnina kĩndũ gĩtagwo tribal politics no Mũkenya ndonaga ũguo onaga tarĩ itĩ ciraheanwo na arĩa mahũrire BBI mũno nĩo aya mokire makĩheana o itĩ iria twageragia gũcirehe gĩgatiba nĩguo tũtigage kũrũĩra gĩtĩ kĩmwe gĩa president tondũ gwatuĩkaga atĩrĩ tũngĩhota kũhakikisha kwĩna itĩ nyingĩ atĩ all the major tribes iria tũgayanagio na mĩthingi yacio ati gũkoragwo atĩ all the major tribes hĩndĩ ciothe o kĩama gĩothe tondũ kĩama gĩthondekagwo kũringana na itĩ iria ciĩho o kĩama kĩngĩkorwo na all those major tribes rĩu gũtirĩ mũndũ rĩu ningĩ ũngĩũka kuga atĩ atongoria kĩrĩma atongoria western tondũ othe ciama ciothe ciena atongoria acio rĩu tũngĩrũaga na mĩthingi yake ideas mawoni manyu ũhoro wĩgiĩ tuge ũhoro wĩgiĩ gũkomba ũhana atĩa tũkarũa na ideas ngũrani kĩu nĩkĩo BBI yageragia gwĩka na nĩ yahũrirwo mũno rĩu ngwĩciria na ngwĩhoka atĩ Akenya nĩ makũgutũka mone maĩrĩ yarĩho na BBI mone bata wa BBI ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ nĩguo moving forward atongoria arĩa magũka makageria maybe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũrũĩrĩra ihoto iria ciarũagĩrwo nĩ BBI okorwo nĩ one man one vote one shilling arĩa mamĩhũraga ona ndikĩũĩ mamĩhũragĩra kĩ tondũ it makes perfect sense atĩ gũtirĩ hĩndĩ tuge gĩcigo kĩna aikia kura 20,000 kũngĩgaĩrwo kĩgĩna ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩna aikia kura magũkinya 200,000 kana mũrũgamĩrĩri wa andũ 200,000 akorwo kura yake nĩ ĩmwe na mũrũgamĩrĩri wa andũ 10,000 akorwo kura yake nĩ iganĩre na it cannot be like that ũguo he bata tũikare thĩ twĩ ta Kenya moving forward twĩcirie nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩoya njega ta Kenya nĩguo tũtigae ngucanio ici cia gĩkabira ngwĩciria generation ĩyo rĩ nĩ thire tu na atongoria acio a hau kabere our historical leaders tuma haha tũkĩenda gũtĩa Raila Odinga tũkĩenda gũtĩa Mwai wa Kibaki atongoria arĩa othe marĩ hau kabere nĩ tũmatĩe na kũnina tribal politics. Alright. Ndũmĩrĩri ĩyo toguo ngũgwetete nĩ gĩcabithĩtio thĩinĩ wa nĩ gĩcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi-inĩ reke hutie karatathi ga kaigana nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ngathĩti ĩno na ihenya mũno karatathi ga gatandatũ nĩ tũkugĩte atĩ ũhoro wĩgemainie na ũrĩa gĩkuũ kĩa Raila kĩrahingire kĩmera kĩho gĩa kĩũteti na rũgano rũu nĩ rũgĩtarĩirie atĩ rĩu nĩ kũronekana ta Raila Odinga ũrĩa ũrarĩ ũthiũ wa haro ya democracy kana kũrũĩrĩra democracy rĩu nĩ ta ũthiũ ũcio wehera na to democracy gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no nĩ democracy nginya gĩtaro-inĩ kĩa Africa ũngĩrathikĩrĩirie ndũmĩrĩri cia Kenya ingĩ nĩ arakĩgwetaga Africa na nĩ akoretwo akĩhinyĩria mũno maũndũ marĩa matatũ President Mzee Jomo Kenyatta agwetete mwaka wa 1963 o there about rĩrĩa wĩyathi wake wakĩgĩire gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ marĩa mabatiĩ kũhĩtanwo namo ũrimũ
Poverty, ignorance and disease na mĩrimũ ũrimũ na ũkĩa maũndũ macio matatũ nĩ araikaraga akĩmagwetaga mũno ndiũĩ tũkinyĩte ha kũringana nawe tondũ rĩu ngwĩciria nĩ akĩrĩho na nĩ arĩ na wendo ũcio wa maũndũ macio makinyanĩre marĩa tũhotete gũkinyanĩria marĩa tũtahotete gũkinyanĩria na njĩra nguhĩ nĩguo tũrore ngathĩti ici ingĩ. Nyambe njuge ũhoro wĩgiĩ ũthii wa democracy rĩ reke tuge nĩ tũhotete kũhotana hau tũtabũrũri atĩ ũthii wa democracy nĩ ũranjĩtie gũcenjia ona Raila arĩ ho. Nĩ ũririkanaga mĩrũrũngano ya Gen Z makĩmwĩra baba tũrenda ũikare mũciĩ tũkũrũĩrĩre nĩ ũtũrũĩrĩire gwa kahinda. Ũguo ngwĩciria hau ithenya rĩu nĩ rĩkuoywo nĩ atongoria mbeũ njĩthĩ na nĩ tũrona thaa ici mararũgama na manakĩhoto na matiracoka thutha mauga nĩ gũthiĩ mbere na ngwĩciria hau tũngĩtĩa Raila Odinga tondũ nĩwe wamonirie no marũgame na marũĩrĩre bũrũri wao na marũĩre manakĩhoto. Ũhoro wĩgiĩ kũrũa na mĩrimũ ũrimũ no kĩarĩ ngwĩciria hau nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno twĩta bũrũri tondũ angĩkorwo maũndũ marĩa twarũaga namo kana Jomo Kenyatta president witũ wa mbere maũndũ marĩa arũaga namo no mo tũrarũa namo thaa ici rĩ nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria nĩkĩ twagĩrĩirwo gũcenjia tondũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo mathĩna marĩa twarũaga namo mĩaka 60 mĩthiru no mo maratũgũmĩra nginya thaa ici tondũ ngwĩciria no mo maratũgũmĩra nginya thaa ici na nĩkĩo twĩna mathĩna na SHA nĩ ũndũ wa mĩrimũ cyber crimes ici nĩ ũndũ disinformation rĩu hau nĩho ũrimũ ũraũkĩra na ũkĩa poverty tondũ Akenya kaingĩ makoragwo magĩtindĩka atongoria ao nĩguo mamaninĩre poverty kana tuge ũkĩa ũrĩa makoragwo naguo na mwĩhoko wao nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ marĩtiga gũkorwo makĩhoka thirikari merũgamĩrĩre o ene na ũngĩkĩka nĩ ũndũ kũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo political goodwill tũtigage gwĩka kĩndũ gĩtagwo siasa cia kũ-maintain the status quo to keep the poor and the rich richer. Alright. Asante sana. Ngathĩti ya The Standard ũhoro ũrĩa ũkĩhetwo ũritũ no ũyũ wĩgĩmainie na gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ngathĩti ĩno ĩrakiuga enigma nĩ marĩtwa maya mamwe nĩ madipendaga harĩa waikaraga kĩrathi na ngwĩciria ona ti andũ aingĩ makoragwo makĩmenya meaning ya enigma no nĩguo ũmũthĩ ndĩmathathaũrĩre na njĩra nguhĩ mũno na njĩra nguhĩ. Enigma rĩ ngwĩciria andũ meciragia nĩ rĩtwa rĩa gũtĩĩa mũndũ. Enigma nĩ noguo ũraigua maugĩte the man, the myth, the legend. Myth mũndũ ũtaramenya ũmũthĩ no akorwo haha mũndũ ũtareleweka. That is what we call an enigma. Andũ meciragia ndũngĩhota gũtaũkĩka he is a mystery. Ĩyo nĩyo enigma ti kuga atĩ nĩ legend aca. Enigma nĩ kuga mũndũ ũtangĩtaũkĩka. Alright. Rĩu nĩ aragĩkorirwo akĩehera ũguo noguo ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria na maũndũ maingĩ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno no marĩa twakĩhutia thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily no ngathĩti ĩno rauga a towering figure in the continent's political history has fallen. Raila Amolo Odinga, freedom fighter, reformist and the country's most enduring opposition leader ararĩ ũthiũ wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na aragĩkwĩrĩire kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa India. Oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation kana ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩkĩhete ũritũ mũtũrĩre wa Raila Odinga kuma mwaka wa 1945 nginyagia mwaka wa 2025 rĩrĩa arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ matiganĩte thĩinĩ wayo marĩa maingĩ mamo nĩmo twagĩkorwo tũkĩhutia ũmũthĩ maũndũ nĩ ta makĩhanaine gũkũ thĩinĩ wa ngathĩti ici tondũ ũndũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere nĩ ũkĩnyitithanĩtie bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ndĩrenda ngũhe kanya gaka uge ũhoro nĩguo twambe tũikĩrie tũcokererie na oro kaũndũ kangĩ. Niĩ ngũtũma ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ Akenya othe ndĩmere atĩrĩrĩ o mũndũ he ũrĩa aroĩ Raila Odinga na ũrĩa ũroĩ Raila Odinga tiguo ndĩramũĩ. He meant different things to different people. Ũguo tũtikagerie gũthingĩrĩria o mũndũ akorwo agĩcakaya na njĩra ngũrani. Reke mũndũ acakaye kũringana na ũrĩa aroĩ Raila Odinga. Bata nĩ tũtũgĩrie ũrũmwe tũtũgĩrie kĩhoto tũmenye harĩa kĩhoto gĩaku kĩanjĩrĩirie kana gĩthirĩire niho gĩake ũyũ ũngĩ kĩanjĩrĩirie. Tweka maũndũ mau mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩkora kwagĩrĩire na atongoria mbeũ njĩthĩ ingĩmera atĩrĩrĩ
mwanya ucio watigwo ni Raila Odinga ni ithu twagĩrĩirwo kũũthinga ũguo ararũagĩrĩra bũrũri nĩ tũrũire mana kĩhoto nĩ tũrũire bũrũri witũ ũrĩa warũirwo nĩ maithe maitũ ũrĩa wakwĩrĩirwo nĩ Kĩmathi nĩ tũgitĩre kĩoneki kĩa Moi wa Kibaki na tũkorwo tũgĩtũgĩria wendani na ũrũmwe wa Uhuru wa Kenyatta. Asante sana, nĩ twacokia ngatho bwana Eston Maina ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithu. Turenda twambe tuikirie ro hanini tugicokereria tugukorwo tukinyitania na atongoria aria magututeithia guthie na mbere na kugia na utauku makiria otoguo bwana Maina haha tutwarithia tukorwo tukiririkana mutongoria Raila Odinga na ndumiriri yaku ni abata thiini wa tabarira eno tondu no tugukorwo tugicithoma ciaria othe magukorwo magicituma tugicakaya mutongoria Raila Odinga uria urari gitugi kinene thiini wa bururi wa Kenya na ningi no tuguikara tugikumenyithagia uria maundu maragithie akinya na maundu maria mangi mothe uria magibangitwo ndugathengie mutambo. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster. Good days and bad experiences. We need to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628 hash. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira utonga waku nĩ thengio nĩ maria ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ maria ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakuhũrĩra thimũ *811 *487 hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ tũkĩaranĩria na ataramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya arahoka rekera tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa aramithi tarĩki 16 mweri wa 10 mwaka wa 2025 citigarĩte thikũ 4 tu nĩguo bũrũri ũkorwo ũkĩkũngũĩra mũthenya wa mashujaa ũrĩa ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa tarĩki 20 mweri wa 10 na rĩu bũrũri ũgĩetagĩrĩra gũkũngũĩra mũthenya wa mashujaa ũmũthĩ nĩ twĩheanĩte gũkorwo tũgĩkũngũĩra ũmwe warĩa mangĩgĩtwo atĩ nĩ njamba thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria maũndũ-inĩ megiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga anakorwo arĩ prime minister thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩwe warĩ prime minister wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa Mzee Jomo Kenyatta anakorwo arĩ minister agatungata thĩinĩ wa ministry citiganĩte anakorwo arĩ mũmbunge wa ihinda iraya wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata na nokĩo gĩagĩcokire gwĩtwo Kibra thutha wa gatiba gũgĩcenjio na anagĩtungata thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte ona no agĩkoretwo arĩ mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro kwa ihinda iraya na rĩu nĩguo gũkorwo tũkĩmũririkana na kũmenya mahinda na nginyagia legacy yake na maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa makĩkuruhainie na mũtũrĩre wake wothe ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo ngĩnyita ũgeni atongoria arĩa magĩkoretwo thĩinĩ wa maũndũ makĩgemainie na ũteti na gũkĩgeria nginyagia gũthoma meciria make ma ũteti nginyagia haha kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno kĩreyũranio nĩ a Kenya hihi maumũkanĩtie kana matekũmũkania na kũrĩa guothe kũrakĩgĩa na ndereti citiganĩte kĩũria kĩmwe gĩa iria nyingĩ cirorio nĩ kĩa ũteti wa bũrũri ũrĩcoka gũikara atĩa hatarĩ na Raila Odinga na ndiũĩ kana andũ rĩngĩ nĩ makĩambĩtie kũgĩa na imagination cia mũthemba ũcio na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania ũhoro ũcio thĩinĩ wa